nĩ mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũreheirwo aikari a itũra rĩa Kĩania nĩ rũhonge rwa Benaki ũnyitanĩri-inĩ na mandagĩtarĩ ma kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa namba nene ya arĩa meyumĩrĩtie kũrigitwo monekanĩte mena mũrimũ wa kũhaica thakame. Tũramarehera tukamathima tugeka screening ya cervical cancer, breast cancer, hypertension, diabetes and general consultation na makaheo dawa. Na kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ yakuruhanirio na gĩkĩro kĩnene kĩa mũrimũ wa kansa hĩndĩ ya riboti yatengemanirio Senate mwaka mũhetũku, arũme makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumagĩria na kũmathaga ũrigiti kwa mahinda amu namba nene yao ndĩtĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ. Na matikaigua guoya tondu waigua guoya gũtũrĩagwo nĩ thĩna uge ũke uthondeko uroro mũrimũ wa prostate cancer tondu prostate cancer nyitaga athuri na handũ ha ũkacoka kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũgĩthiĩ gwetha medical services wĩtĩkĩre kwĩyumĩria na nĩgetha ũkĩororo. Nĩ metigagĩra kũmenyeka atĩ ena mũrimũ fulani, na rĩu koguo mũrimũ ũcio ũngĩoneka atĩ arĩ naguo rĩ agetigĩra kũrigitwo kumanagia na hau. Christopher Mũrĩmi nĩ ũmwe wa arigiti arĩa matabanĩtie mũbango ũyũ, akiuga atĩ thĩna wa kũhaica gwa thakame umanĩte na mĩikarĩre na mĩrĩre, ũndũ ũrĩa ũngĩtangĩkĩrwo aikari mangĩtĩkĩra kũmatha ũrigiti. Kwĩ lifestyle wa mbere na of course gũkorwo na stress nyingĩ, na andũ a gũkũ atumia arĩa njarĩtie nao aingĩ nĩ maragio nĩ ciana ciao tondũ imwana nĩ ciaingĩrire macohi-inĩ na ndawa cia kũrebia, na nĩ ũrona andũ aingĩ mena thĩna ũcio wa kũhaica thakame nĩ ũndũ wa stress macio ma mĩtũrĩre. Augĩte atĩ mwaka mũhetũku mweri-inĩ wa ĩtatũ, riboti ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yatengemanirio mbunge-inĩ ya Senate nĩ yakuruhanirie namba nene ya mũrimũ wa kansa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na kũrĩa kuonekire kaunti ya Kirinyaga ĩ namba 3 thutha wa Nyeri na Murang'a. Tũraboya igũrũ ithuĩ tũkareherwo itũ ya arũme tondu ĩrere kũmũno mũno kũrĩ atumia na ithuĩ arũme itũ no twende ya prostate cancer ĩrĩa ĩngĩ batũkũrĩ tuĩke magũthimwo. Na kuona atĩ namba nene ya arũme matiĩtĩkagĩra kũmatha ũrigiti, makahinyĩrĩrio metĩkagĩre kwĩyumĩria kũmatha ũrigiti ũyũ, kuona atĩ hĩndĩ ya ũrigiti ũyũ namba nene ya atumia nĩo meyumĩrĩtie. Wona warorwo ũkũrorwo ũheo ndawa na ũtuĩke wa kũhora, no wĩkara thĩinĩ wa mũciĩ ũkũrĩo nĩ mũrimũ ũtũrĩ ũrĩagwo nĩ mũrimũ na ndagĩka ya mũico tugacoka kuonaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rĩa Kĩania Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.